Yes, njĩtagwo Isaac Mũngai kana kijana msafi na nĩ youth leader wa kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Kiambu, na ndoka haha ũmũthĩ nĩguo njokerie Uhuru Mũigai wa Kenyatta ngatho mũno nĩ tondũ wa mĩario yake ya ira ĩrĩa araririe kũrĩa mwena wa Thika Greens kaunti ya Murang'a, kũrĩa ararĩ na kĩgomano gĩake gĩa kĩama kĩa Jubilee na andũ arĩa magĩkoragwo kĩama-inĩ kĩu. Na muthenya wa ira Uhuru wa Kenyatta nĩ araririe ũndũ wa bata mũno, na araririe o maũndũ marĩa tũtũraga twaragia, na kũrĩ andũ monaga ta twaragia ũru kana kũrĩ andũ monaga ta twaragia ũrĩa gũtagĩrĩire. No muthenya wa ira Uhuru Mũigai wa Kenyatta nĩ arahũrire mũkonde ndeto iria tũtũrĩte twarĩtie mwaka ũcio mũgima cia gũkania mũndũ ũgwĩtwo Jeremia Kioni, cia gũkania mũndũ ũgwĩtwo Ngũnjiru wa Mbũgũ, cia gũkania tũkũnia na ngati na komerera arĩa makoretwo makĩaria ndeto cia kũhũrithania Rigathĩ wa Gachagua, arĩa makoretwo makĩaria mĩario mĩũru ya kũmenithĩrĩria na kũmũruma. Na nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ arekire ũndũ wa bata mũno like ta elder tondũ Uhuru wa Kenyatta nĩwe tũngiuga nĩwe mũtongoria ũrĩa thaa ici ũritaĩte gĩciaca wanakorwo wĩ president, na nowe ũtigarĩte wĩ muoyo tondũ ma president marĩa mangĩ manakorwo macabĩte bũrũri othe nĩ mathirio kiri-inĩ. Ũguo Uhuru wa Kenyatta nowe president ũrĩa wanakorwo wathani-inĩ ũtigarĩte wĩ muoyo, and therefore nĩ tũmũheaga gĩtĩo kĩa an elder thĩinĩ wa community na thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ tũmũtiritaga na tũkamũhe gĩtĩo kĩa mũndũ ũgwĩtwo elder. Na ũguo arĩtie mĩario ĩyo ya ira araririe ta mũthuri gũkũma anake acio kana gũkũma andũ acio makoretwo makĩaria mĩario ĩyo. Nĩ aronanirie nĩ eharĩirie tũkorwo twĩna ũrũmwe wa kĩrĩma gĩkĩ gitũ, nĩ aronanirie nĩ arenda tũkorwo twĩna ũrũmwe ta bũrũri, na nĩ aronanirie onake nĩ aretĩkania na ithuĩ andũ a kĩama kĩa DCP, nĩ aretĩkania na United Opposition, na nĩ aretĩkania na Akenya arĩa mothe maraiga nĩ one term na one term na one term. Nĩ aracokire oho he ũndũ wa bata mũno arekire mĩario ya Uhuru wa Kenyatta ya mũthenya wa ira to Kioni na Ngũnjiru wa Mbũgũ na mĩkora ĩrĩa ĩngĩ ĩhithĩte kũrĩa Jubilee ĩrehagwo nĩ William Ruto, to mĩkora ĩyo tu ika ararĩirie, no gũkũma gwake kũrĩa arakũmire andũ acio nĩ ũndũ arekire wa bata mũno, tondũ kwĩna andũ angĩ nao matuire o gwakĩa mathiaga tũmeme-inĩ kwaria ndeto cia kũhũrithania Uhuru wa Kenyatta na Rigathĩ wa Gachagua. O mokĩra mathiĩ media-inĩ mahũrithanagia Uhuru wa Kenyatta na Rigathĩ wa Gachagua. No mũthenya wa ira Uhuru wa Kenyatta nĩ aramaconorire, araconora mũndũ ũrĩa wĩtagwo Kimani wa Ichung'wa tondũ nĩ erĩgĩte gũthiĩ TV-inĩ juzi thikũ nini irarĩ ho, na araria mĩario mĩũru mũno ya kũhũrithania Rigathĩ wa Gachagua na Uhuru wa Kenyatta. Araconora mũtumia wĩkuo wĩrĩgĩte gũthiĩ Inoro, agathiĩ agatuhũka ndeto akiugaga atĩ anga ũrĩa wa Irengo ndu atĩ anga nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Mũtumia ũcio ũkoretwo akĩaria matũhũ thĩinĩ wa Inoro, na Kimani wa Ichung'wa nake ũcio araragia matũhũ still thĩinĩ wa Inoro. Mĩario ya Uhuru wa Kenyatta mũthenya wa ira nĩ ĩramaconoririe mũno na nĩ ĩramahoririe, tondũ nĩ aronanirie we mwene above tũ ciaca tũu tũrimũ twa wana tũrahũrwo nĩ mĩkorano ya William Ruto. Na aracoka aronania atĩ mũthenya ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua arũgamire kũrĩa Nyambarĩ gĩtĩ-inĩ kĩa deputy president mwaka mũthiru, nĩ arũgamire akiuga kwarĩ kĩndũ mweri-inĩ wa gatano, nĩ arũgamire akiuga na nyũmba ĩno itũ he handũ twahĩtirie, akiuga nĩ tondũ wa ũteti mũru nĩ twathire tũkĩhĩtithio ciaca-inĩ, na twahĩtithio ciaca-inĩ tũkĩaria mĩario mĩũru, tũkĩrakaria Mama Ngina na tũkĩrakaria njamba itũ Uhuru wa Kenyatta. Na Rigathĩ wa Gachagua akĩrũgama mũthenya barigici akĩaria na Gĩkũyũ akiuga kuma ũmũthĩ niĩ ndĩta Rigathĩ wa Gachagua angĩkorwo mĩario yothe ndaririe ĩgĩthũkia ngoro ya Mama Ngina na ĩgĩthũkia ngoro ya Uhuru wa Kenyatta, niĩ nĩ ndahera na andũ aitũ ndahoya ũrekeri. Na rĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua aherire na akĩra Uhuru wa Kenyatta na akĩra Mama Ngina nĩ sorry, Uhuru nake ndaikarire mũno, nĩ athire kamera-inĩ akiuga niĩ andũ arĩa mananuma, akiuga niĩ andũ arĩa mananjĩka maũndũ niĩ nĩ ndamarekeire na ndikoragwo na ũru na mũndũ. Na rĩrĩa Uhuru aririe mĩario ĩyo rĩ, mĩkora ĩno yatũraga gũkũ iruma Rigathĩ wa Gachagua rĩ, ĩronaga tarĩ o itherũ, na ĩronaga ta Uhuru rĩ tarĩ mũndũ mũkĩgu atũraga o kũrĩa matindaga makĩmũcokia ndeto cia thire ng'ano cia marimũ. No mũthenya wa ira nĩ aramwonirie atĩrĩrĩ, we nĩ njamba, nĩ arekeire Rigathĩ wa Gachagua we na nyũmba yake matirĩ thĩna na Rigathĩ wa Gachagua, na nĩkĩo araimĩrire mũthenya wa ira aramũdefend ta mũrũ wa nyina mũnini. Mũririkane andũ aya matũraga hamwe,
muririkane andu aya makuchagwo siasa ni Moi na muririkane mundu ugwitwo Uhuru wa Kenyatta etirwo ni Moi na Rigathi wa Gachagua agitwo Rigathi wa Gachagua akirwo ndero nyite njamba ino uthiururuke nayo mumitwe president mwaka-ini wa 2002 uguo ndugu ya Uhuru wa Kenyatta na mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua ndinambia haha mikore no ya siasa ereciria ndugu yao yambitie kuraihu na ni mathiete karugendo Rigathi wa Gachagua ena history na family ya Uhuru wa Kenyatta ni maokete karugendo karaihu na nikio Uhuru wa Kenyatta ngoro-ini yake ndangironire handu ha kuiga maundu mari nyumu turamwaragia horo wamo ndangironire kiena gia gutura nyitagirira maundu mari mwaragia horo wamo o muthenya makuhurithania nyumba eno we araimira ta njamba na ara defend murwa nyina araiga ndikwenda kuigwa mundu ukuruma Rigathi wa Gachagua ringi no ri ukuruma Rigathi wa Gachagua kiama-ini giki no ngumuingata iyo irari miario ya bata muno and therefore nie ndita mutongoria wa Mbeũ Njĩthĩ kiama-ini kia DCP ndoka ha gucokeria Uhuru wa Kenyatta ngatho na ndimwire ithuĩ twĩ ta andu a DCP ni tukenete ni tondu wa kwiyumiria aga protect party leader witu na areka njira ya kihoto o ta uria nake Rigathi wa Gachagua erigite kwaria kuria wa Munyuru muthenya uria ahostete Kalonzo wa Musyoka na akahosti Matiang'i na akahosti Martha Mena Eugene na JB Muturi kuria gwake wa Munyuru arugamiria kira William Ruto ati waruma andu anake aku maruma Uhuru wa Kenyatta ringi na nie ni nguneana order kirima giki ona ni ukurumwo ya so Rigathi wa Gachagua I think about 5 months later nake mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta nake ni reciprocate uria Rigathi aturaga protectaga aratwita protected Uhuru nake Uhuru wa Kenyatta nake ni go protect mundu gwitwo Rigathi ndakarumwo ni mundu na ndakahuthio ni mundu no cio ni undu wa bata muno njire nyumba itu ati njamba ici ciere ni citu Uhuru wa Kenyatta ni president uratucabire miaka 10 na aratongoria nyumba eno itu miaka 10 na aroka aritaya ningi ni twagĩa na njamba ĩngĩ niyo iretwo Rigathi wa Gachagua iria nayo niyo riu thaici ina hinya niyo Ngai ambararĩtie ina mugambo na niyo irahota kunyita ngingo na kanyita hĩa ithuĩ tukomĩrĩria magũrũ niyo njamba iria igutema njĩra kuria kuroneka ta gutari njĩra na nikio ngwĩcia Uhuru wa Kenyatta aronire ino niyo njamba iria tukunyitirira ino niyo njamba iria tukurugama tuku make sure ni twamihe protection tondu niyo ina hinya na niyo ina mayo na niyo Ngai ambararĩtie kwa ihinda rĩrĩ ituteithie kurwa na ndamathi ĩno nginya tutige ni twamihurukia na ni twamikinya muthia and therefore nie ndi mundu mukenu muno hakwa na njira nyumba itu uguo Rigathi wa Gachagua a protectwo ni Uhuru wa Kenyatta uguo Uhuru wa Kenyatta auga ndekwenda kuigwa mundu uraharuma Rigathi wa Gachagua no nake Rigathi to ni njui ni njamba onake thiini wa siasa iria gukorwo agika bururi wa Kenya agitongoria ruriri ruru rwitu agitongoria nyumba eno itu agitongoria ngina bururi witu ni ku make sure ni protect Uhuru wa Kenyatta amu protect na make sure Uhuru wa Kenyatta gitio giake ni aheo ni nyumba eno itu na gitio giake ni aheo ni bururi na gutire mundu ukorota nyumba ya Kenyatta gutire mundu ukorota mama ngina Rigathi wa Gachagua muoyo mikorere ikoretwe kiaria mikorere yuma William Ruto thutha imenyerete hindi ciothe Uhuru wa Kenyatta gweta kaundu muthenya ungi magokira kumuruma acio riu ni tugucemania nao ni tukambirana nao na ni njui Rigathi ndekumone kanya ni ekurugama ta njamba a protect murata wake a protect muthuri wa bata na a protect nyumba ya muthuri uyu tondu ni aratwonirie gitio muno na ithuĩ no nginya tungimikio ni twarugamirira uguo njire andu aria mukoretwo mukiaria kuu nyunyu icio cianyu cia kuhorithania muconoke muno umuthi ukwina andu maratigirwo na itumbi itheo maitho umuthi ukwina andu maratigirwo na itumbi itheo maitho aria makoretwo makiaria ndeto cia kuhorithania Rigiji na Uhuru wa Kenyatta aria makoretwo makiaria ndeto cia thirire ndeto cia maheni Uhuru wa Kenyatta aramahurire na itumbi itheo maitho umuthi nio maraconoka na ni moe maratura mahiuragia marinda guku tumeme-ini right aria angi ni moe aria ni moe marahetwo mbeca nyingi muno William Ruto mathie tumeme-ini magacambia mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua you know them very well Uhuru wa Kenyatta ni aramacambithirie na kumanagia na umuthi kuringana na uria Rigathi Uhuru wa Kenyatta araririe muthenya wa ira ni kuonania mundu wothe thaici ugukorwo agitua ati ni ara support United Opposition mundu wothe thaici uretua ati thutha wa Matiang'i mundu wothe uretua ati thutha wa Uhuru wa Kenyatta no ni egukorwo akiruma kana kunyihia Rigathi wa Gachagua mumenye ucio ni mundu wa William Ruto mumenye ucio ni mundu wa NIS
ucio nĩ mũndũ ũkĩte thĩinĩ wa United Opposition ehithĩte na ciĩruru, no nĩ mũndũ ũrarutĩra William Ruto wĩra. Tondũ tũrakoretwo haha maita maingĩ, na nĩ wega njĩra andũ a nyũmba itũ, tũrakoretwo haha maita maingĩ, na niĩ ndanaria, na nĩ hakinyĩte handũ nginya tũkaiga atĩrĩrĩ, na kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee na maraiga me United Opposition ĩ, no gwakia handũ mahũre William Ruto mahũraga ringi ĩ, kĩama gĩkĩ nĩ kĩa William Ruto, na kĩama gĩkĩ andũ me kũu thĩinĩ a Kĩoni na Wambũgũ na arĩa angĩ matumbĩtwo nĩ William Ruto. He handũ tũrakinyĩte tũkaiga ũguo, na ngwĩciria Uhuru wa Kenyatta aracũthĩrĩria arona haha hatirathiĩ wega. Angĩkorwo mwe mwena witũ mũtibatiĩ gũkorwo mũkĩhũra andũ arĩa marĩ aitũ, na nĩkĩo ararutire order ta party leader wa kĩama kĩa Jubilee. Ta party leader wa kĩama kĩa Jubilee araruta order, araiga mũndũ ũrĩa ũkũruma Rigathĩ wa Gachagua no tũkũmũgeta kĩama-inĩ. And I think now kĩama kĩu nĩ gĩatuĩka well defined, na Uhuru wa Kenyatta nĩ aradefine status ya United Opposition wega, atĩ akorwo ndũratĩĩa Riggy ũrĩa nĩwe ũraplay part nene mũno gũtongoria United Opposition ĩ, we ndũbatiĩ gũkorwo wĩ mwena witũ wa mũng'ethanĩro, we ũbatiĩ ũingatwo kĩama-inĩ ũthiĩ ũkarĩage kũrĩa kwa William Ruto ũkarutaga wĩra wĩ mwena ũcio. I think that was a very good gesture from Uhuru Muigai Kenyatta ya kuonania we don't want any confusion in the opposition. It's either you are with us or you are not with us. And if you are pretending to be with us and you're not with us, you're just pretending to be with us, but vile ambavyo unafanya si kama unashirikiana na sisi, I think that confusion ndio Uhuru Kenyatta alimaliza jana. Sasa itakuwa inaeleweka vizuri ya kwamba kama uko upande wetu wa United Opposition, respect the leaders in the opposition, fuata nyayo za vile viongozi wanafanya, lakini kama hauko upande wetu, wewe uko upande wa William Ruto. Noguo niguo turendaga muno, at least kaundu gaka gatuike defined. Tondu ni andu acio matwitirie muno kahinda karaya. Mundu athie media-ini arenda gukuga United Opposition, no athikiria mĩario yake arahũra atongoria. Na nĩ ũru mũno tondu nĩ twahũthĩra time nene mũno tukirwa ithuĩ wenyewe handu tuhũthĩre energy yo. Mundu ta Ngonjiru wa Mbũgũ, mundu ta mundu gwĩtwo Kĩoni na arĩa angĩ nĩmo maretwo nĩ marani mĩtima ma Matiang'i. Nĩ tondu kũrĩ andũ maretwo nĩ marani mĩtima ma Matiang'i mathiruka gũkũ handu mahũthĩre hinya na ya time kũhũra thũ itũ ĩrĩa nĩ William Ruto na thirikari yake tũrageria kweheria bũrũri-inĩ ũyũ, mahũthagĩra time yao kũhũra Rigathĩ wa Gachagua. Ũguo niĩ ndĩ ta mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ kĩa UDCP nĩ mũndũ mũkenu mũno, na nĩ tũkũiga gĩtĩo na nĩ tũgwĩka siasa iria ciĩtagwo siasa safi, na nĩ tũkũ make sure gũtigũkorwo kwĩna conflict na andũ arĩa mathiĩte kũrutana na William Ruto wĩra, tondũ kwĩna ambunge actually ambunge a Jubilee 34 na ma senators, all of them nĩ mathiĩte makambia kũrutana na William Ruto wĩra. Acio nĩ twera Uhuru wa Kenyatta akorwo ambie nao kũmaingata kĩama-inĩ matigakorwo me anywhere makĩrigitanio na kĩama kĩa United Opposition. Andũ arĩa mararĩa mwena ũrĩa acio nĩ akunyanĩri, tu nĩ tũkũnia, icio nĩ komerera, icio nĩ thũ cia rũrĩrĩ. Mũndũ wothe ũtegũbanga raini thutha wa Rigathĩ Gachagua, mũndũ wothe ũtegũtĩĩa Rigathĩ wa Gachagua thĩinĩ wa mbara no tũrarũa, atongoretie kĩrĩma na atongoretie bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa United Opposition, ĩyo nĩ thũ itũ. No ũcio nĩ mũndũ ũbatiĩ gwĩkĩrwo rũri ta kagogo, ũcio nĩ mũndũ ũbatiĩ gwĩthemwo na njĩra nene mũno, tondũ icio nĩ itungati cia nda ciao. Nĩ andũ mathiĩte kwa William Ruto gũtungatĩra nda ciao, nĩ andũ mathiĩte kwa William Ruto gũtuĩka ngombo ya nda ciao, no matiratungatĩra bũrũri na matiratungatĩra nyũmba ĩno itũ, tondũ nĩ wega kuuga ũguo. And therefore niĩ ta mũtongoria wa DCP kĩama-inĩ kĩa DCP, ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, no wega therie haha tondũ kwĩna mĩario ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, andũ aingĩ makaiga atĩ anga twĩna mbara na Matiang'i, anga tũtirenda Matiang'i. Nĩ wega njugĩre haha, ithuĩ tũtongoretio nĩ Rigathĩ wa Gachagua, twĩ ta rũrĩrĩ tũraugire atĩrĩrĩ na nĩ twaugire na nĩ mũĩ atĩ rĩrĩa andũ aya magaikara thĩ, maikare thĩ Matiang'i, maikare thĩ Eugene, maikare thĩ Kalonzo wa Musyoka, maikare thĩ na mũndũ ũgwĩtwo Martha, maikare thĩ na mũndũ ũgwĩtwo Natembeya, ithuĩ twĩ ta rũrĩrĩ nĩ tugĩte na nĩ mũĩ, twaugire matua marĩa magatua ithuĩ nĩmo tũkarũmĩrĩra. That is what we said and that is what we agreed. Matua marĩa makaima icirĩro rĩu moke matũre ithuĩ twacira, twana ũyũ nĩwe tũkũnebendera acoke arũmĩrĩrwo nĩ ũyũ, ithuĩ twaugire matua macio nĩmo tũkarũmĩrĩra.
na tondu Uhuru wa Kenyatta we ndararugama giti ni retired president ri nikio aratitithiriria na akaria na ruo ruingi muno akiona andu makihura kana kuruma Rigathi wa Gachagua tondu onake ni aretikania na ithuĩ ati andu aya magathi Isirĩro maikare thi ithuĩ tugeterera ndogo ya White na rĩrĩa ndogo ya White keyumiria ambatĩte ithuĩ nĩ tugetikaniria na matua mao na ũguo nĩguo twaugire nĩwega kugira haha ũguo nĩguo twaugire ũguo hatirĩ handũ ithuĩ twĩta andũ a DCP kana mũtongoria wa kĩama gitu atĩ na thĩna na mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i ndarĩ na thĩna na mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i na gũtirĩ handũ tũkinyĩte ati gũgatuĩka ati mũndũ nĩ Kalonzo kana mũndũ nĩ Eugene kana mũndũ nĩ Natembeya kana mũndũ nĩ Martha gũtirĩ matua maratuo na gũkinyanageria thaa ici ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro tũtirĩ tũra endorse mũndũ tũtirĩ tũraiga who is our presidential candidate tũtirĩ tũrakinya hau this is speculations mwĩ nacio nicio cirarehe bara mũkambia kũhũrithania nicio cirarehe bara mũkambia kũhũrithania tũtirĩ tũrakinya ikinya rĩu rĩa kuga no ũkahũranĩra gĩturwa kĩa president thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro uria twĩkĩte nĩ tũiguithanĩirie uria ũkamũrwo harĩa metha-inĩ rĩ nĩ tũkaiga nĩwe koguo njĩre mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i na arĩa mamũrigicĩirie andũ arĩa mena bara nawe na marakũhĩngĩca nĩ mĩkora ĩyo Uhuru wa Kenyatta arerire tige kũruma Rigiji mĩkora ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩkĩhĩngĩca Matiang'i tondũ ĩramũgeria kawaru ĩkamũgeria tũshortcut ĩkamũthiũrũkagia gũkũ TikTok ĩkamũtwaraga chipo-inĩ ĩkamũtwaraga kũndũ marigũ-inĩ ĩkamũtwaraga kũndũ kũracinĩrwo nyama mĩkora ĩyo Uhuru wa Kenyatta arakanirie mũthenya wa ira kũruma Rigathi Gachagua rĩ mĩkora ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩkĩmĩcindi mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i no Matiang'i angĩgera njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ĩrĩa tũiguithanĩirie twĩta nyũmba atĩ mathiĩ Isirĩro na Rigathi wa Gachagua na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo na mũndũ ũgwĩtwo Martha na mũndũ ũgwĩtwo Eugene na Natembeya maiguithanĩrie na marĩ na macire ithuĩ nĩ twetĩkĩrire na nĩ twaigire nĩ tũgetĩkĩra na matua mao na ndaikia maitho nguona onake Uhuru wa Kenyatta no hwarĩ ya onake no hwarĩ onako we ndangĩkĩheo gĩtĩ onake nguona no hwarĩ na nĩkĩo arageria gũ protect mũndũ ũgwĩtwo Rigathi na rekei ndĩmwĩre andũ aitũ muona Uhuru wa Kenyatta akĩaria ena ruo agĩtetera mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua nĩ tondũ guoko gũkoragwo na ciara ithano guoko gũkoragwo na ciara ithano na o kĩara nĩ kĩrĩ wĩra wakĩo o kĩara nĩ kĩrĩ wĩra ũrĩa kĩrutaga no ona ci ciara ithano rĩ he kĩmwe kĩrĩa kĩrutaga wĩra ũrĩa mũingĩ mũno by nature ũrĩa Ngai ombĩte mũndũ he kĩmwe kĩrutaga wĩra mũingĩ mũno gũkĩra ciara iria ingĩ no ona gĩkĩrutaga wĩra mũingĩ mũno ti kuga atĩ kĩo nĩ gĩa bata ici ingĩ ti cia bata ona cio no cia bata no he kĩara kĩmwe kĩrutaga wĩra ũrĩa mũingĩ harĩ moko na Uhuru wa Kenyatta nĩ aramenya ũguo na nĩkĩo ara protect Rigiji tondũ nĩ aramenya thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno andũ aya othe twĩ nao kĩara kĩrĩa kĩraruta wĩra ũrĩa mũingĩ mũno nĩ Rigathi wa Gachagua thĩinĩ wa United Opposition no gũtheria barabara no kũhũra kũrĩa kwĩna mahiga marĩa marabatara mindo no kũtheria gĩthaka tigĩrĩ gĩathera no gũtũtongoria anyite hĩa na mĩtwe na ithuĩ tũmĩrĩrie mateke na Uhuru wa Kenyatta nĩ aramenya ũguo na nĩkĩo araririe na ruo ta mũtongoria wa bũrũri ũyũ araiga mũndũ ũcio ũrĩa ũkũmũruma no tũkũmũingata kĩama-inĩ na ĩyo nĩ opposition itũ twĩta andũ a DCP na ithuĩ hau nĩho tũrĩ tũtirĩ na ũhoro wa mbara ithuĩ tũkwenda ũrũmwe twethe thirikari twĩ kĩndũ kĩmwe tondũ muoroto witũ Rigiji nĩ aiguaga na akauga na agacokera maita maingĩ muoroto witũ agenda number one it is to make William Ruto a one-term president and then the rest will follow because ona tũngĩenda gũcenjia bũrũri how can we do it when William Ruto is a sitting president so the first assignment it is to unseat this man to declare him a one-term president tumpeleke sugoi so that hiyo mambo ingine ambayo tungetaka kufanya katika taifa hili ikuwe rahisi kufanyika but for so long as William Ruto is a sitting president how are we going to implement the manifesto however good it may be however nice it may be designed how are we going to implement our manifesto as United Opposition when William Ruto is the president and we need to understand this and therefore we as people in the United Opposition we have to combine our efforts we have to work together with a lot of humility, with a lot of respect to one another, until we achieve what we want, tukomboe taifa hili katika shimo mahali ambapo William Ruto anaipeleka. Kwena kiuria rwa nyumba itu.
Nyambe ngurekebishe. Rigathi wa Gachagua hatire handu etire kanini kega kanini koru. Iyo ni video ya 2021. Ti video ya thaici. Na ni uyu uguo. Izo ni thata andũ a media nĩ mwendaga kũrehe mbara nginya kũrĩa gũtarĩ. Na nĩ wega ngwĩre atĩrĩrĩ, andũ acio mũraiga nĩ tũra attack. Wanjikũ, wa macukuru, wa makeki, wa matangi, wa matainga, wa matangari, wa mathaburia, wa makonia. Andũ acio othe marata and whoever rĩ. Tũkũma attack nginya ndagĩka ya mũthia na gũtirĩ apology. Nĩ nĩkĩ? No. Nĩ nĩkĩ gũtirĩ apology? No, let me finish. Nĩ nĩkĩ gũtirĩ apology? Ile jezi sisi tumevaa. Jezi ile twĩkĩrĩte tondũ United Opposition. Otio mekĩrĩte. Koguo andũ arĩa arĩ tũng'ethanire nao tũtirĩ timu ĩmwe. Omwe mwena wa William Ruto wa gũtũhũra. Na ithuĩ twĩ mwena ũngĩ wa gũkombora bũrũri. And therefore ici nĩ batoni igĩrĩ cikambe tofauti. Ũguo jeshi ya mwena wa United Opposition irĩ. Yasema na jeshi ya mwena ũrĩa rĩ. Ũreciria nĩ ngeithi cigũthiĩ na mbere hau. Ũreciria nĩ tũkũmakis. Ora expect tũmakis twacemania na andũ a William Ruto kũrĩa. Twacemania na andũ a William Ruto nĩ tũkamaringa ta gũtua nduka. Nĩ kũmaringa ta kĩndũ gĩgũkua kĩrĩo. Tondũ nĩ thirikari tũrarũa ya gũkombora bũrũri. Na ici nĩ siasa. Na macindano rĩ mathiaga ũguo. Macindano nĩ gũtharia mũndũ ũrĩa ũngĩ, ũkamũtharia ũrĩa wothe ũngĩhota. Right? Mũno macindano ma siasa. Ũkamũtharia ũkamũtua takataka ũrĩa wothe ũngĩhota. Tondũ nao mona kanya nao nĩguo mareka. Mona kanya matũringaga ta tũtarĩ bata. Mona kanya. Ũguo na ithuĩ tuona kanya twĩ ta andũ a United Opposition. Wĩra witũ kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ wĩra witũ nĩ kũ make sure William Ruto na andũ ake nĩ twamanyihia biũ, nĩ twamathararia biũ, na twamatua kĩndũ gĩtarĩ kĩene, na nĩ twa make sure matigacagũrwo nĩ mũingĩ. Kana mũrenda andũ a United Opposition matongoretio nĩ Rigiji tũgekĩra andũ a William Ruto campaign? Hiyo haiwezekani. Hii ni mashindano na mashindano lazima ikue. Na mashindano lazima ifanyike. Na sheria moja ya mashindano ni kuhakikisha kwamba unakabiliana na adui yako vilivyo. Kwa hivyo wale wanaunga William Ruto mkono, wale wafuasi wake wa chama cha UDA, hao ni wapinzani wetu. Tunafaa kukabiliana na wao usiku, mchana, asubuhi, leo, kesho kutwa, mtondogo. And with no apology. So ni vizuri mwelewe hapa. Ile vita hatutaki ni yetu, ni kati yetu sisi wale ambao tuko katika upinzani. Na zile vyama vyote. Ciama icio tũrĩ nacio thĩinĩ wa upinzani. Icio nĩcio tũraiga tũtikurwa na andũ acio because we are one team. Lakini wale wengine nĩ kũringa ta gũtua nduka. Nĩmonete message ĩyo, nĩmonete evidence ĩyo. Ndoria kana nĩmonete evidence ĩyo. So angĩkorwo mũtionete evidence ĩyo rĩ, mũtibatie gwĩka judgment yanyu. To nginya ũkorwo wĩ mũndũ mwega nĩguo ũbuate Rigathi wa Gachagua. Twĩna kĩama kĩa Wiper, kĩna atongoria. Ũbuataga Rigathi? Ũbuataga mũtongoria wa Wiper. Twĩna kĩama kĩa DAP-K. Right? Na kĩama kĩu rĩ, atongoria arĩa mathutwo na kĩama kĩu mabuataga Rigathi? Mabuataga mũtongoria wa mũndũ gwĩtwo Eugene Wamalwa. Right? Ũguo ndũrabatara gũkorwo atĩ wĩ mũndũ mwega tondũ ũrabuata Rigathi. Ũrabatara gũkorwo wĩ mũndũ mwega na gũthikĩrĩria andũ arĩa magũthurĩte na gwĩka wendi wao. Na nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua ndaigaga nũmĩrĩrai. Augaga sikiza ground. Rigathi wa Gachagua ndakwĩraga mũrũmĩrĩre. No. Akwĩraga sikiza na ambĩrĩirie kũina rwĩmbo rũrũ thirikari-inĩ ataingatĩtwo.
na mũngĩbinga no ndĩmũne nginya video gũkwĩra ũthikĩrĩrie ground rĩ arakwĩra atĩrĩrĩ andũ arĩa makũhete kura rĩ mathikĩrĩrie wĩke wendi wao tondũ ĩyo nĩyo gatiba no angĩkorwo ndũngĩthikĩrĩria andũ arĩa magũthurĩte we wĩ thate ya bũrũri tiga rĩu kagege angĩkorwo ndũngĩthikĩrĩria andũ arĩa magũthurĩte we wĩ thate ya bũrũri na thata nĩ kuga atĩrĩ mũndũ takainũkia ke mũndũ gũtarĩ kĩndũ akainũkĩria andũ ake ndongerera kiugo kĩngĩ mwenda gũthitanga mũthitange anyita mũndũ tangĩthikĩrĩria andũ arĩa mamũcagũrĩte acio nĩ andũ arĩa tũraiga ti andũ ega na matibatiĩ gũthurwo and there is no apology miswada ĩrĩa yothe ĩhĩtũkĩtio harĩa bunge ambunge mathurirwo gũkũ magathi magekĩra kĩrore aikari arĩa mamathurĩte rĩ nĩ makoretwo makĩmera mathi mageke ũguo nĩ makoretwo magĩtia public participation nĩ makoretwo magĩthikĩrĩria thauti ya Wanjikũ finance bill ya 2024 ĩrĩa yahĩtũkirio rĩ Wanjikũ nĩ amĩsupportaga inyuĩ andũ a media ndĩkĩmũrie tondũ mũkĩrĩ gũkũ na nĩ moya mohoro Wanjikũ nĩ amĩsupportaga mũtiuge ndamĩsupportaga tondũ inyuĩ mwagĩkaga maandamano kũrĩa na angĩkorwo Wanjikũ ndasupportaga finance bill ya 2024 rĩ ambunge yothe twaria ũhoro wa mũrĩ nĩ maikirie kura kana matikirie nduge nĩ maikirie kura ũguo nĩ makararirie mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ na magĩkararia uge wake ũguo angĩkorwo ndũrathikĩrĩria andũ arĩa magũcagũrire rĩ we ndũrĩ mũndũ mwega we wĩ mũndũ mũru na to kagege we wĩ thate ya bũrũri ũguo Rigiji gũtirĩ mũndũ aragate nũmĩrĩra nĩguo tuĩke mwega Rigiji gũtirĩ mũndũ ara sanitize it is very simple and clear Rigiji akwĩraga skiza ground skiza wa Kenya thikĩrĩria andũ aku wathikĩrĩria andũ aku ĩkora marakwĩra ũngĩka ũrĩa andũ aku marakwĩra Rigiji ndangiuga wĩ mũru right ũngĩka ũrĩa andũ aku marakwĩra wĩke rĩ hatirĩ handũ Rigiji angiuga wĩ mũru lakini angĩkorwo ndũrekora andũ aku magũtũmire rĩ we tũkagege ndũkaige nĩ warumwo angĩkorwo ndũrathikĩrĩria andũ arĩa magũcagũrire no ha ũhoro wa kuga atĩ nĩ aretirio mirioni ithano ona ndaiguĩte kũndũ kũngĩ aretĩtio ng'ombe 1,100 no ũngĩhoya ngi thakame ka Wanjikũ no ũngĩhoya ngi thakame ka Wanjikũ ũraugire atĩ wetagio ng'ombe 1,100 we ũrĩ wona handũ ng'ombe 1,100 ci hamwe ka Wanjikũ nĩ ũrĩ wona ng'ombe 1,100 we ci hamwe handũ ona igĩtarwo ũrĩ wona ona ng'ombe iria ci Kiambu ciothe no ikinya 1,100 atĩ nĩcio wetagwo no maũndũ no kamwana gaka gegwĩtwo ka Wanjikũ karacari na William Ruto kararita karacoka karonio ciringi ya tondũ kaimĩte o ũkĩa-inĩ wa gĩthemba karonio ciringi nĩ William Ruto kararita thaa ici hakiri ciĩ mũhuko gũtirĩ ndara function na nini no wĩna mũtombo ũngiuga atĩ no ngĩtia mũndũ ng'ombe 1,100 ona arĩa makĩracagĩrio rĩ ona arĩa makĩracagĩrio nyũmũ gakĩracĩrio rĩ harĩ ũthoni mũrĩ mwathi mũkaigua mũirĩtu akĩendio ng'ombe 1,100 ona mũirĩtu wa Mũgĩkũyũ na nĩwe wĩ goro mũno rĩ nendagio ng'ombe wendagio mbũri 100 rĩ mbũri 99 rĩ na nĩwe wĩ goro mũno mũirĩtu wa Mũgĩkũyũ endagio mbũri 99 ũyũ etagio ng'ombe 100 nĩ kĩendagia nĩ kũgũragũra kana nĩ kũhikio athiaga kũhikithio maũndũ maya andũ aya mararia matũhũa na maheni mũtirĩhota ku divert attention and let me warn you William Ruto agents no amount of lies will make us hate one Rigathi Gachagua hatirĩ gũconvince mũkũhota gũtũconvince atĩ twambie kuona Rigathi nĩ mũru na ndĩmwĩre thaa ici rĩrĩ meli imeng'oa nanga thaa ici ona mũngĩtwĩra atĩ ũhoro wĩgiĩ Rigathi hatuwezi wasikia kaba ndĩmwĩre tene maũndũ marĩa mũtaririe hĩndĩ ĩyo thaa ici mũtikamarie iko swali lingine hiyo mfikishie kwa Wanjikũ ya juu tunaongea na tupeleka kotini ona kero cio nĩ aroka gũthiĩ gotini mande tutigwĩtigĩra tutogopa tondũ maratwarire kawatho kau nĩguo tutikarege twakiraga nĩ aroka gũthiĩ gotini mande ona kaga tũthitangenda ithuĩ tũgatiga kwaria rĩrĩa Ngai agatũgĩra but for as long as turokera na mĩhũmũ twakora Ngai nĩ atũigĩte mo tutaongea wakirusha tunarusha wakisema tunasema ama iko makosa ya wakisema tutasema wakirusha tutarusha anikio ndamwĩra haha bara itũ na andũ a William Ruto ene agĩthigithanio ino ndĩthira nginya tũgathura ndĩthira because hao ni wapinzani wetu acio nĩo marahinyĩrĩria Kenya nĩo maroraga Kenya and then mnatarajia tutawakisi haiwezekani any question kĩũria kĩngĩ akorwo gũtirĩ kĩũria kĩngĩ tũgũkinya hau nĩ tũrĩa andũ akenu mũno ta andũ a DCP and we are very much ready to work in harmony with the leaders in the united opposition
Sisi hatuna vita, sisi hatuna mambo ingine. Ile kitu ambao tungetaka wale ambao wamepatiwa onyo na Uhuru Muigai Kenyatta make sure ni magera gacira kau maikara raini yao na tutikara raini tunyitane turetwe kindu kimwe bara. No mundu utegwika uguo ucio ni tukumu call out. O toria ndauga mundu wothe atathikagiriria Wanjiku, mundu wothe atathikagiriria Wanjiku na ni athurirwo ni Wanjiku no ndamuthikagiriria, iyo ni thata ya bururi, na thata ni kuga mundu ucio gutiri kindu akainukiria andu ake. Asanteni sana. Ngai wa Mwathani na mwike wega.